Nĩ mahinda mangĩ twacemania nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, o kiugo kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩtũũraga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa guoko kwa Ngai, ĩrĩ ihoya twagĩrĩire kũhoya Mwathani nyitana guoko. Na tũrauga tũnyitwo na guoko nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũraikara. Nĩ mahinda maritũ, nĩ mahinda tũkwenda tũnyitwo guoko nĩ Mwathani. Twenda kũnyitwo guoko tondũ tũrĩ ahũthũ, tũtirĩ na hinya witũ, kwĩna makũmbĩ marahũrana, ona nduma nĩ nene, na nĩ tũkwenda tũtongoretio nĩ Mwathani tũthiĩ na ũtheri wake. Koguo nĩ wega tũhoe, nĩ wega ona niĩ hoe nyitwo guoko nĩ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma kuma mbuku ya Maũndũ ma Matukũ wa Tene wa mbere gĩcigo kĩa 4 kwambĩrĩria raini ya 9 na ya 10. Rekei tũthome. Nake Jabethu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe, nake nyina amũtuire Jabethu akiuga atĩrĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabethu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na kuoguo guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Reke njokere harĩa he kĩongo kĩa ũhoro wa ũmũthĩ. Na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Twenda Mwathani ũtũrathime kiugo gĩaku tũgĩkĩigua, nĩgetha gĩũke gĩtũhe hinya na gĩtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩarie na ithuĩ nĩ ũndũ nĩtũthikĩrĩirie. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya. Amen. Na tũrutĩte gĩthomo gitũ harĩ ihoya rĩu rĩahoirwo nĩ Jabethu. We nĩarũthĩrĩirie na akona anyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩegũtuĩka wa kũhotana. Na harĩ maũndũ marĩa akĩhoire ũrĩa ndĩrenda tũrũthĩrĩrie nĩ ũndũ ũmwe. Ahoire guoko kwa Jehova gũkorwo kũmũnyitĩte nĩgetha kũmũninĩre kĩeha ona kũmũninĩre ruo rũnene rũrĩa arĩ naruo. Na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no kũrĩ maũndũ maingĩ matũhinyĩrĩirie, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkuĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, nĩ kũrĩ maruo maingĩ twĩnamo, ona tũgakorwo twĩna kĩeha o ta kĩu Jabethu arĩ nakĩo. Na nĩkĩo arũngamire akĩra Jehova, ngũhoya guoko gwaku gũkorwo kũnyitĩte. Nĩ ũndũ nĩamenyete maũndũ manini guoko-inĩ kwa Jehova. Nĩ guoko kwĩ hinya, nĩ guoko kũngĩmũgitĩra kuma kũrĩ thũ, nĩ guoko kũngĩmuongerera hinya, ona no guoko kũngĩmũteithia. Na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngwenda tũrũthĩrĩrie maũndũ matatũ ma guoko kwa Ngai. Tũkũrũthĩrĩria maũndũ matatũ ma guoko kwa Ngai. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya na nĩgũteithagia ciana ciake nĩgetha ihote gwĩtiria maruo mothe na maũndũ mothe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Isaya gĩcigo kĩa 59 raini ya mbere, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga guoko kwa Ngai, guoko kwa Jehova ti kwonju, atĩ no kũremwo kũhonokia ciana ciake. Koguo rĩrĩa tũrehoka tũnyitwo guoko nĩ Ngai, rĩrĩa tũkũhoya atĩ Mwathani ũtũnyite guoko ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo, ũnyite na guoko nĩgetha nduĩke wa gũtooria, nĩ ũndũ nĩ tũramenya guoko kwa Jehova ti kwonju. Guoko kũu nĩkuo kwahũrire ciana cia Isiraeli, cia Misiri, rĩrĩa ciarĩ kũu, ciana cia Misiri, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ kũu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Thama gĩcigo gĩa 9 verse 1 nginya verse ya 4, rĩrĩa Musa atũmirwo rĩngĩ rita rĩa gatano athiĩ akere Firaũni, rekereria ciana ithiĩ. We rĩrĩa athire kuo akĩrwo no angĩrega, guoko gwakwa nĩ gũkorwo gũkinyĩra nyũmba ya Firaũni. Koguo Ngai we mwene
akoiga nĩ kũrĩ ũndũ angĩka ciana cia ici cia Misiri nĩ ũndũ wa guoko gwake. Koguo nĩ wega tũmenye guoko kũrĩa tũrahoya gũtũnyite guoko nĩ guoko kwĩna ũhotani, nĩ guoko kwĩna hinya, o kũrĩa kwainainirie, o kũrĩa kwagũithirie Dagoni thĩinĩ wa buku ya Samueli gĩcigo kĩa mbere verse ya chapter 5 verse 1 up to 7. Atĩ rĩrĩa ngai ya Dagoni ĩrĩa ahoyagwo nĩ Afilisti ĩkĩhiumĩrĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. Na ithuĩ no wega tũkĩhoke guoko kũu kwa Ngai, nĩ ũndũ guoko kũu nĩkuo gũtwĩrĩte atĩ nĩ kũrĩtũteithia. Nĩwe ena mũbango mwega igũrũ ritũ, wa gũtũgitĩra, wa kerĩ wa gũtũhe kĩrĩa gĩothe twendaga. Koguo nĩ wega tũhoe ũndũ ihoya rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Jabez atĩ guoko kwa Ngai gũkorwo kwĩ igũrũ ritũ, nĩ ũndũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ ahotani. Kĩrekei tũkĩririkane guoko kũu nĩkuo gũgũtũnyita tũkĩingĩra rũciũ. Tũtingĩtigĩra, atũnyitĩte tũtingĩtigĩra, tondũ we Ngai nĩ aramenya maũndũ harĩa tũrũngiĩ ũhoro-inĩ wa kĩroho. Angĩkorwo tũrĩ thĩ, guoko kwa Ngai nĩ gũgũtuoya, we nĩ egũtuoya guoko gwake. Angĩkorwo physically kwĩna maũndũ maratũthumbũra, nĩ egũtũhutia na nĩ tũkũhona. Angĩkorwo na kamũhuko gatikarĩte wega financially, guoko kwa Ngai gwatũnyita nĩ tũgũkorwo twĩna ũrugarĩ wa ũrĩa Ngai egũtũhe. Koguo guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ kũrĩa arĩa othe maramũhoya. Na nĩkĩo nginya ona Ayubu rĩrĩa akoretwo ahĩtũkĩire maũndũ maritũ, we nĩ akinyire handũ akiuga harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, atĩ mũngũri muoyo na guoko gwake nĩ kũrĩ hinya. Koguo akĩrũthĩrĩria chapter 19 verse 25 akiuga harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, mũngũri muoyo na guoko gwake nĩ kũrĩ hinya kũhonokia. Ona ithuĩ nĩke tũkĩmenye atĩ guoko kũu kwa Ngai kwĩ hinya, na nĩkĩo twagĩrĩire kũmũhoya mahinda ta maya atũnyite guoko, tondũ guoko gwake kwĩna hinya. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ngwenda twĩcirie kwa Ngai nĩ guoko gwa gũtũhonokia, gwa gũtũteithia. Ndĩndagweta thĩinĩ wa buku ya Isaya 59 verse 1 atĩ oigire guoko kwa Ngai ti kuonju gwa kũhonokia. We nĩ onete guoko kwa Ngai no gũtũhonokia, no kĩrĩa kĩngĩtũgiria na guoko kwa Ngai no mehia maitũ. Koguo guoko kũu nĩ kũhingagia ũrĩa Ngai arenda, nĩ gũtwaraga andũ arĩa me thĩna-inĩ, arĩa me ruo-inĩ, arĩa mokĩrĩirwo nĩ thũ. Guoko kũu nĩ kũmahonokagia. Ũngĩrora thĩinĩ wa Thama rĩngĩ, o Thama 15 kamũhari ga 16, nĩ tũrona Aisiraeli magĩteithio nĩ guoko kũu. Koguo guoko kwa Ngai nĩ kũhonokanagia, nĩ gũtongoragia, na nĩ gwĩkaga o maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Na nĩkĩo arera Joshua we ndagetigĩre, me hamwe nake. Ona ithuĩ tũkĩmenye Ngai nĩ egũtũteithia. Jabez once again akĩhoya, Ngai agĩtĩkĩra. So nĩ request amĩka kwĩ Ngai, Ngai agĩtĩkĩra amũnyite na guoko gwake. Na ithuĩ nĩgetha tũtuĩke a kũhonokio, nĩ ũndũ nĩ tũramenya guoko kũu ti kũnju gwa gũtũhonokia. Reke tũhoe, reke tũtikariganĩrwo kwĩra Mwathani atũnyite na guoko gwake, nĩ ũndũ atũnyitĩte nake. Tũtigũkorwo twĩna guoya, tũtigũkorwo tũrĩ onju, tũtigũkorwo tũtarĩ na hinya, no tũgũkorwo twĩna hinya wa gũthiĩ na mbere. Rĩrĩa Mwathani atũnyitĩte hena gĩkeno, rĩrĩa tũramenya gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe ũngĩtũgĩtĩra hinya, nĩ ũndũ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Guoko kwa Ngai nĩ kũhonokanagia, nĩ gũteithanagia, nĩ ũndũ nĩ guoko kwega. Ũrĩa ũngĩ, guoko kwa Ngai nĩ gũkaga gũgatũhĩmbĩria. Ũndũ wa gatatũ, guoko kwa Ngai nĩ gũtũhĩmbagĩria kana gũkarehe presence yake harĩ ithuĩ. Tondũ gũkorwo kwa Ngai, rĩrĩa gũkorwo kwa Ngai kũrehaga maũndũ mega ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Rĩrĩa ndĩramenya atĩ Ngai arĩ haha hamwe naniĩ, nĩ njiguaga ndĩna gĩkeno. Rĩrĩa ndĩramenya nĩ hĩmbĩrĩtio nĩ guoko kwa Mwathani, nĩ njiguaga ndĩna gĩkeno. Rĩrĩa anyitĩte akanjiga o hakuhĩ nake, njiguaga ngenete mũno, nĩ ũndũ nĩ ndĩramenya guoko kũu nĩ kũrarehe gwĩtĩkĩrwo. There is an aspect of acceptance, ũhoro wa gwĩtĩkĩrwo nĩ Mwathani.
Rimwe nĩ ndũthagĩrĩria mwana wakwa mũnini rĩrĩa ndoima ũrĩa okaga akenete nĩ ũndũ nĩ aramenya nĩ ekuoywo nĩ ithe amũige haha gĩthũri-inĩ na ithuĩ ũrugarĩ wa gũkorwo ena baba ona ithuĩ mothe noguo arenda nĩgetha tũhĩmbĩrie na moko make ta ũrĩa aroiga thĩinĩ wa buku ya Ahibrania 12 verse 2 oke atũhanga oke atũige gĩthũri-inĩ gĩake harĩa hena ũrugarĩ wa kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Hena ũrugarĩ wa kĩroho tũkĩririkane rĩmwe ũrĩa nyonaga Mwathani atũigĩte harĩwe ũrugarĩ ũcio nĩ ũrehaga gĩkeno tũtangĩhota kwĩrana ũrĩa gũtariĩ. Gũtiramakania harĩa tũrĩ, gũtiramakania mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo, gũtiramakania kwaga kũrĩa kwĩho, gũtiramakania maũndũ marĩa meritwo igũrũ ritũ, no nĩ tũramenya atĩ guoko kũu gwake gwatũhĩmbĩria nĩ gũkũrehe gĩkeno maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ-inĩ mothe ona tũgĩtara ũhoro wa maruo marĩa tũrahĩtũkĩra, tũgĩtara ũhoro wa maũndũ mataratũkenia, ona kana iroto iria citũ ciagĩte gũkinyanĩra, nĩ tũkoragwo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kũmenya hena ũrĩa atũnyitĩte na nĩwe Mwathani. Ngĩcoka harĩ kana kau gakwa ũrĩa njĩtaga kangĩkorwo kena moko mena gĩko ndĩkeraga kambe gathiĩ gethambe nĩ ũndũ ndikwenda gũkĩhakwo gĩko. Ngakĩrũthĩrĩria onake Mwathani rĩmwe no arenda nĩgetha atũnyite na moko make. Moko macio ndoiga mena hinya wa gwĩka maũndũ manene nĩgetha atũhĩmbĩrie na guoko kũu gwake, no nginya twĩthambe moko. Na nĩkĩo thĩinĩ wa buku ya Thaburi 24 oria no angĩrũngama ha Jehova no ũrĩa ena moko matheru, ũrĩa atehĩtaga na ũrongo, ũrĩa ngoro yake ĩrĩ theru, ũcio nĩwe angĩrũngama he Mwathani. Ngagĩthiaga gagethamba kana kau gakwa ngoka ngakoya wega, rĩu gakambĩrĩria gũgũthiĩ oro ũrĩa tũgũkĩetheia maũndũ mega nako na gakaigua gakenete ona gagatheka mũno nĩ ũndũ nĩ kanyitĩtwo guoko. Na ithuĩ Akristiano nĩ wega nĩgetha tũnyitwo moko maitũ nĩ Ngai, tondũ nĩ twaigua guoko kwa Ngai kwĩna hinya, nĩ twaigua ũndũ wa kerĩ nĩ kũhonokanagia na nĩ gũkaga gũkahĩmbĩria. No nginya tũkorwo tũrĩ atheru, tũthambie nguo citũ, tũthambie ngoro citũ, tũthambie meciria maitũ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke he Mwathani. Na nĩguo ihoya rĩrĩ rĩakinyire agĩcoka akiuga nĩ aiguĩte ihoya rĩa Jabethu, ona no ariuga nĩ aiguĩte ihoya rĩaku nĩ ũndũ wa gũkorwo moko maku me matheru, ngoro yaku ĩrĩ theru, ndangĩigua kĩeha agĩkũnyita moko. Na akorwo tũrĩ ona gĩko tũkĩririkane thakame ya Jesu nĩ tũhonagia. Thakame ya Jesu nĩ yũkaga ĩgatũthambia tũgakorwo tũrĩ atheru. Na nĩkĩo thĩinĩ wa buku ya Isaya roiga gĩũkei tũcire ona harĩa mwena gĩko gĩtariĩ atĩ nĩ ngũmũtheria. Koguo tũthiĩ tũcire na Mwathani thĩinĩ wa Isaya chapter 1 verse 18, tũthiĩ tũcire na Mwathani tũmwe nĩ tũrenda ũtũnyite moko no twĩna gĩko, nĩ tũkwenda ũtũthambie nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nake. Nayo thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ ya Jesu nĩ gũtũthambie na nĩ tũkũhota gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyitwo nĩ Mwathani. Guoko kwa Mwathani gũtũnyitĩte nĩ tũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Guoko kwa Mwathani gũtũnyitĩte nĩ tũkũhota gũkenera ũtugi wake. Mwathani agĩtũtongorie mahinda maya ũguo, na ithuĩ ihoya ritũ rĩrĩa twambĩrĩirie kũhoya atĩ Mwathani tũnyite guoko no tuonererie njĩra. 1, ũtũnyite guoko ũtuonererie njĩra tondũ kwĩna nduma, tũtirĩ na hinya ona twaigua tũthirĩte, no nĩ tũkwenda ũtũnyite guoko nĩgetha tũtuĩke a gũtũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũteithie Mwathani aigue mahoya maitũ no tũcokerie kũringana na ũtonga na ũnene waku Ngai, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani wa